Jesu. Maguta maya no ta marĩa ndamũrirwo namo na nĩ marĩ hinya na nĩmo mamũraga ndungata cia Ngai. Rĩu nani gĩikaro gĩkĩ tĩri ũyũ ũmwĩtĩkĩre rĩtwa-inĩ rĩa Ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Twakena mũno na niĩ ndakũnengere. Wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ũthiĩ kũnene na ciugo iria ciothe ciagwetwo nĩ athuri aya ciugo icio irotuĩka kĩrathimo harĩ we. Amen. Nĩyo ĩrekwo. Yeah. Ah, na rĩu twathiĩ harĩa ploti-inĩ Ĩĩ. nĩgetha tuone Yeah. rĩu rĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya Yeah. nĩ rĩakinya Nĩguo. ona ũngĩgeria kũhũrĩra mũndũ social media Ĩĩ. no ũhoro wa maheni Ĩĩ. ta rĩu ithuĩ twakinyĩra ũndũ ũyũ Ĩĩ. twĩna andũ aya a Ngai Yeah. twaima Nairobi twekĩra ngari citũ maguta gũtirĩ kĩndũ tũrarĩho tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrakinyire tũteithie mũtumia ũyũ Yeah. na kana gake Yeah. kamwana karĩa getagwo atĩa young boy O, kamwana karĩa mũrakaririkana kamũnabii Yeah. na nĩ njũĩ harĩa twathiĩ kuonio nĩ handũ hega Yeah. kwanja gũkũ ndona gwĩ kwega mũno nĩ gwa kũrĩma ciĩbarũa rĩu rĩu ndũgwetha wĩra rĩngĩ Ĩĩ. ciĩbarũa gũkũ nĩ nyingĩ mũno Yeah. cia mĩgũnda Mm. na maũndũ mangĩ manene Na mũno akarĩma nginya na gwake. rĩu mũndũ ũragwetha Ĩĩ. ndarĩ handũ atangĩkũrutia Yeah. no nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩ wega twendanage kĩrĩa njugaga kĩende kĩrĩa ugaga ndĩkĩende tũtikarũage Yeah. tondũ rĩu we wakiugire maũndũ matiganĩte rĩu ningĩ rĩu ũgũcoka gũcoka mitandao-inĩ wĩre andũ atĩa na ningĩ kuma rĩrĩa waririe rĩ waugire atĩrĩrĩ atĩ Naikuru gũtiagĩte atungatĩri angĩ mangĩmuoya kuma hĩndĩ ĩyo yothe twakira rĩ ũrarĩ kũ na ũraregete gũthiĩ gwetha acio a Naikuru nĩkĩ moke mateithie kamwana gaka rĩu nĩ gagateithĩka ũkiuga atĩ na no twĩna maitũ haha Ĩĩ, maitũ nĩwe arahe Na- young prophet Nona. broti. Ĩĩ. Mũciari ũyũ nĩ mũciari mwega biũ Ehe. na nĩ njũĩ nĩ egũtũgeithia haha Ĩĩ. hatuonire gũkũ mitandao-inĩ Yeah. magĩka kamwana kau interview muonire na nĩndacokire ngĩũka na rĩrĩa mũtumia ũyũ onire tũkĩaria tũgĩkwo interview kana tũkĩte gwĩka interview na niĩ ngĩgĩkĩra oroho Ĩĩ. nake mũciari ũyũ akĩnyona na akiuga nĩ tondũ nĩona hena kamwana na mamu wao matena gwa gũikara akiuga nĩ ekũruta kĩea gĩake broti yake anengere andũ acio hatarĩ ona ikũmi ona ciringi na nĩyo ũyũ ndũkĩgeithia Yes. andũ aya Ĩĩ, mageithie. Mũrĩega atangathi. Ĩĩ. Ona niĩ ndĩ mwega harĩtwa nĩ Mercy Wanjirũ wa Kamau kuma itũra rĩa mwĩhoko. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Niĩ nĩ niĩ ndĩrahe young prophet ha gũikara na ndonire mũtandao-inĩ na rĩrĩa ndonire mami wao na young prophet ngĩigua ũhoro ũcio wahutia kĩa gĩkĩ nĩ ndahete Ngai koguo nĩ kĩa Ngai na nĩkĩo ndoigire ndingĩũka prophet atarĩ ho mũthĩnjĩri atarĩ ho nĩgetha mũthĩnjĩri amũkĩre acoke ane mĩrĩ ani andathime na nyũmba yakwa tondũ nĩ niĩ ndutĩte arĩ igongona harĩ nyũmba yakwa. Wow. Thank you. Thank you very much. Tũngiuga rĩ, Ĩĩ. nĩ nawe Ngai akũrathime Amen. na gwĩke maũndũ mega Amen. na ũndũ ũrĩa ingĩgũcokeria ngatho wĩ ta mũciari witũ thengio mũno nĩ gũtwĩroragĩra tondũ korwo Ona ndũtwĩroragĩra mũirĩtu rĩ wakwa noguo iga ĩĩ, korwo ndũtwĩroragĩra rĩ maũndũ maya ndũngĩramenyire ndingĩramenyire na thengio mũno ũtwĩroragĩra na ũgakenio nĩ kĩrĩa twaragia ũrĩa na twĩkaga mahunjio ĩĩ niĩ ũkĩhunjia ngoragwo na ibuku rĩakwa hau Ĩĩ. ngaruta amen ona JJ gĩtahi ngaruta nĩguo. gũtirĩ ona ũmwe ona atumia arĩa mahunjagia Ĩĩ. niĩ ndutaga ibuku rĩakwa ũhoro ũcio nĩ mwega Ngaikara thĩ. na nĩ tũkenete mũno Ĩĩ. na nĩ tũĩ onawe Ngai nĩ egũkũrathima Amen. na nĩ egũgũtwara kũnene Amen. tondũ mũndũ kĩrĩa ahandaga Nĩkĩo nokĩo agethaga. agethaga. Koguo gĩkĩ wahanda mũthenya wa ũmũthĩ na twauma Nairobi twoka gũkũ nĩ ũkagetha na gĩkeno Amen. tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Amen. Ngai witũ ndanyũrũragio na nĩwe mwene indo ciothe ciothe. kũruta tĩri ũkaheana na wĩna ciana ũngĩraheire wĩna andũ anyu ũngĩraheire No waiga ngũnengere andũ matarĩ a family, andũ tũtowaine, ndute gĩcunjĩ kĩu gĩkagoce Ngai. Na mũtumia ũyũ nĩokire kinya kanitha-inĩ na akĩhe ũhoro ũcio na akĩnjĩra ndĩrenda kũruta ta gĩcunjĩ, na niĩ ngĩmwĩra ũguo waiguithĩka kũruta ta gĩcunjĩ ũnengere family ĩyo nĩ wega. Rĩu korwo nĩ atungatĩri arĩa arĩa makorokagĩra maũndũ mangĩamwĩrire aca tiga, reke nguonie kũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka atĩa, kũheana kana heana twake kanitha. Ona ũtahenanĩtie Ngai no atũmane na wone gwa gwaka kanitha. Koguo nĩtũrakena mũno na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Rĩu tũgĩthiĩ nĩtũgũthiĩ tũrĩkĩrĩrie maũndũ mothe nĩ tondũ wa Ngai kabisa. Mũrathimo mũno. Thank you. Asanti. Tondu ũngĩũka haha nayo ũguo rĩ, haha kũringana he gatuka gaka rĩ, he gacĩra kambatĩire hau. Yes, mwĩroreri wa Kikuyu Star TV nĩtwakĩrĩkia gũkorwo tũgĩkinya broti-inĩ harĩa our young prophet aragĩkorwo akĩheo mũgũnda. Na rĩu ndĩrakĩenda ngorwo ngĩkuonia ũrĩa gũkũ gwĩ kũndũ kwega o ta gũkũ ũguo. Nĩwona nĩ kũndũ kũngĩhandwo nginya mbembe, nĩwona ici nĩ mbembe cigĩkũrĩte wega, gũkĩrĩ na mboco. Na koguo nginya nĩ handũ hakĩrĩ ta rĩu ũngĩrora kũrĩa mbere, kũrĩa nĩ kũndũ kwĩna thitima na broti yake nĩyo ĩno ya mbere haha ũguo. Koguo ngũririkanio rĩngĩ twĩ gũkũ mwena wa Naikuru Solai, na gũkũ nĩkuo mũtumia ũmwe aragĩkorwo akĩrutĩra na aragĩkorwo akĩhe family ya the young prophet from Nakuru broti. Na rĩu nĩgĩo tũgĩũkire nĩguo magĩkorwo magĩcenjia marĩtwa na magĩke transfer, na rĩu broti ĩgĩtuĩke legally nĩ ya Marianne ũrĩa nĩ mamu wa young prophet. Koguo tũragĩthiĩ na mbere ngĩkuonia nĩtũgũgĩkorwo tũkĩhoera nginya mũgũnda ũcio, tũkĩrĩ na Prophet Maina wa OTC. Na rĩu kumania na hau ũguo tũrakĩhoka Ngai nĩegũgĩkorwo agĩtũteithia family ĩno tũkĩhote gũkĩmakĩra onokorwo no kanyũmba, na tũkĩmagũrĩre onokorwo no ng'ombe. Na wangĩkĩona gũkũ nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ kwĩna rĩera rĩega in short. Nawe ũtararirikana ũhoro wĩgiĩ young prophet, nĩ kamwana kanini ga gũkũ ka Nakuru handũ hoĩkaine ta Bahati, kamwana karathaga, kamwana kaheanĩte ndũmĩrĩri cia bũrũri, kamwana karathĩirie atongoria ngũrani ngũrani, na maũndũ maya mothe magagĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩkĩhingĩte. Na thutha witũ gũgĩkorwo tũgĩkĩte rũgano rũu, mamu agĩtarĩria mathĩna marĩa makĩgereire, nyũmba yao nĩ yakĩgwĩte, matiakĩrĩ kũndũ gwa gũikara nginya wĩikaro makĩhetwo nĩ maneiba. Thutha witũ gũgĩkorwo tũgĩkavĩte story ĩyo, nĩ gwakĩyumĩririe mũtumia na agĩkiuga atĩ he kĩa angĩenda gũgĩkorwo akĩmarathima nakĩo. Na rĩu nĩkĩo tũkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩheana kĩa kĩu gĩgĩkwo transfer, na kumania na hau maũndũ magũgĩkorwo makĩrĩ mega makĩria. Koguo njokerie ngatho Prophet Maina wa OTC tondũ nĩ agĩkoretwo na ithuĩ thabarĩ-inĩ ĩno yothe gũtigĩrĩra atĩ nĩtwagĩkorwo tũgĩkinya nginya na gũkũ, na we ũkĩrĩ hau ũguo tũgakĩhoka atĩ rĩrĩa tũgagĩũka tũgĩkwĩre nĩ tũkwenda gũ support family ĩno nginya gũgĩaka, nĩ ũgagĩkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra. Koguo reke nguonie ũrĩa maũndũ makĩhana gũkũ. Yes, koguo broti nĩyo ĩno, ĩno nĩyo ũyũ nĩguo mũgũnda ũrĩa mangĩkorwo makĩheo. Nĩ ũgũkĩona nĩ mũgũnda ũkĩrĩ handũ hega, harĩa mbere nĩ ũgũkĩona hakĩrĩ na gatuka, mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa bara nĩ ũgũkĩona gũkĩrĩ na kanitha, hakĩrĩ na kanitha yũĩkaine ta FPFK Barafu. Na rĩu haha ũguo maũndũ makĩhana o ta ũũ. Koguo nĩ kũndũ kũnoru, nĩ kũndũ kwega. Na rĩu ndĩrakumania na haha ũguo tũgũgĩkorwo tũkĩhoera kĩa gĩkĩ, na nginya mamu wa Mĩria kana mamu wa young prophet nĩ agũgĩkorwo agĩtũtarĩria onake ũrĩa aragĩkorwo agĩkiuga. Ugani mũtumia wa kĩrathimo, na twaugire guoko kũrĩa kũheanaga nĩkuo kũhamũkagĩra. Koguo ngũririkanio rĩngĩ twĩ gũkũ kaũntĩ ya Nakuru, kũndũ kũĩkaine ta Solai, na nĩ kũrĩa tũkĩte gũgĩkorwo tũgĩkĩhe mamu wa young prophet mũgũnda. Haya, twĩ haha nĩgetha tũkĩhoe. Inyuĩ gĩũkei mwena ũyũ, inyuĩ mũke mwena ũyũ. Mũratuona wega? Biũ. Kana tũikare mwena ũcio mũikare mwena ũyũ. Ĩĩ. Nĩ mwena ũyũ. Tondũ nĩ mũrahe. Wa ũtheri. Ah, hau nĩ hega. Onawe mũthee no ũke mwena ũyũ. Ĩĩ. Harĩa baba mwena ũrĩa kwĩ mũtungatĩri. Aya. Ah, Nawe ũka hau. Thengiũ mũno, mbere nĩ ngatho tũgũcokia nĩ tondũ o ta ũrĩa twamwĩra tũkĩte haha mburoti-inĩ, tũracokia ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa baba witũ haha gwĩtĩkĩra gũtũrehe kũmũruta obici. Twakora nĩ athuri ega mũno. Na korwo kũrĩa Nairobi kwagĩa athuri ta aya no tũkene mũno tondũ kũrĩa Nairobi andũ aingĩ no kũrĩra mararĩra nĩ taitũ ciao, na ndũngĩona mũndũ wa gũgũtwara akuonie ũndũ ta ũyũ. Na andũ aya ona gũtirĩ kĩndũ matwĩtia, matwĩra nĩ ngũmũtwara kinya harĩa mburoti ĩrĩ, tondũ maitũ witũ nĩ arariganĩirwo nĩ ha, no nĩ twakĩnengerwo map na tuona, na rĩu twagĩũka nĩgetha tũkĩhoe. Rĩu baba witũ rĩ, twagũcokeria ngatho nyingĩ mũno, na Ngai agũtũrie na akuongerere mĩaka ya gũtũra. Ngwĩciria mũciari ũyũ araheaga maitũ witũ haha, araheaga mũtumia ũyũ mena kana getagwo atĩa, young prophet. Ĩĩ, na andũ magĩkorwo na mĩtandao-inĩ, nake noho akoneire akĩigua aheo mũrigo ũcio nĩ Ngai aũkue amanengere mburoti nĩgetha mone ha gũikara, tondũ kũrĩa maraikaraga nĩ gwa kũheo na nĩ maraiguaga nĩ ha kũheo ndũkoragwo na freedom ta ũrĩa ũngĩkorwo na haku. Ningĩ mũndũ ena hake rĩ, nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ ũndũ mwega tondũ nĩ ũhotaga kũrĩithia tũgũkũ. Kwene ndũngĩhota kũrĩithia ngũkũ. Ĩĩ, nĩ mekũrĩa maige ĩno noru rĩ, twambe tũrĩe na rĩu ndũngĩkĩaria tondũ nĩ kweneo rĩ. Koguo tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno, na rĩu maitũ nawe twagũcokeria ngatho nyingĩ mũno tondũ korwo kwagĩa andũ mahana tawe ũguo ona bũrũri ndũngĩgĩa maandamano. Tondũ rĩu bũrũri ithuothe tũgĩkoragwo tũrĩ andũ a kũheana arĩa marathimĩtwo, na nĩkĩo Ngai akũheire nĩgetha ũkaheana, tondũ ũrĩa ũtarĩ ndarĩ na gĩa kũheana. We ũhetwo nĩ weka ũndũ wa bata mũno, na ona ndiũĩ ingiuga nĩ ta atĩa. Ngai atũre akũrathimĩte na njiaro ciaku na akuongerere mĩaka ya gũtũra, tũkuonage maita maingĩ. Na rĩrĩa tuona bamĩrĩ ĩno ĩikarĩte handũ hega magakena, makahota kũruga gatumbĩ haha, makahota kũrugĩra nyũmba yao, gĩkeno kĩu kĩrotuĩka gĩkeno kĩa nyũmba yaku. Ĩĩ, ũgathiĩ igũrũ, tondũ rĩrĩa bamĩrĩ ĩno yakena, gĩkeno kĩu gĩathiĩ harĩ Ngai kĩrĩũkaga harĩ we kĩrĩ kĩrathimo. Twacoka twacokia ngatho nĩ tondũ wa ciana ciaku haha aya tũkĩte nao, Ngai amũrathime nĩ tondũ ti ciana nyingĩ mũciari angĩheana kĩndũ metĩkĩre, no kinya makũrie watwara kũ, ngaĩra twĩna ciana ũrathiĩ kũheana, twakora wĩna ciana njega. Ngwĩciria nĩ kũringana na ũrĩa ũmarutĩte na ũrĩa ũmonetie ũhoro wa Ngai. Rĩrĩa ũramerire nĩ ũkũheana gũtirĩ mũndũ wakararia, onao mauga nĩ megũtuĩka amwe a gũtũ join moke tũheane, mũheane mwĩ hamwe nao. Twakiuga na inyuĩ Ngai amũrathime hamwe na ciana cianyu na mwĩke maũndũ mega na mũthiĩ kũnene, na Ngai amũrathime na kĩrĩa mũtarĩ na kĩrĩa mwĩrirĩirie Ngai amũhe, ona kĩrĩa mũngĩhota kũhũthĩra na mũtirĩ mwerirĩria Ngai witũ aromũhe tondũ nĩ arathimanaga. Koguo ũndũ ũrĩa tũgwĩka no gũkĩhoya tũkũhoya nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Amba ũgwete kiugo kĩmwe nĩgetha o kĩrĩa Ngai egũgũteithia kĩmwe ũguo kĩnini. Niĩ no njokerie ngatho na njokerie eroreri aitũ ngatho amwe marĩ amwe aya twĩnao haha, tondũ rĩrĩa ithuĩ twathiĩ gwĩtũma gwĩka ng'ano iria twĩkaga gũkũ rĩ, tũtikoragwo tũmenyaga rũkorerorerwo nũũ, tũtikoragwo tũkĩhoera andũ ũteithio ũtakamenya ũteithio ũkauma nakũ. Rĩrĩa twahoyagĩra mũtumia ũyũ ũteithio rĩ, tũtiũĩ nũ ũgoka kũmũteithia. Rĩrĩa niĩ anjĩtire ndaiguire ndingĩhota gũkua mũrigo ũcio ndĩ nyiki, na nĩkĩo ndakuire arĩa tũrutithanagia nao wĩra. Ngwĩciria twathire tũrĩ TV anga inya anga ithano, na tũgĩkaba rũgano rũu, na Ngai agĩteithia rũkĩgwĩra moko-inĩ ma andũ endi Ngai, na andũ makenirio nĩ ũrathi wa kamwana ka mũtumia ũyũ kau Merit. Nĩkĩo tũgacokia ngatho mũno nĩ inyuĩ mũtwĩroragĩra, mũtikananoge nĩ gũtwĩrorera na mũtikananoge nĩ gwĩka wega. Oho Ngai agĩtũnyitithania na mũtumia mwega mamu witũ wĩ haha wĩna ngoro theru, tondũ hatirĩ handũ hakoretwo hena ngucanio kana kaũndũ kahana atĩa, ĩkoretwo ũrĩ ũndũ smooth, tondũ ti ũhoro wa kawaida gũkorwo ũkaigua atĩ mũciari arauga nĩ akũheana kĩndũ na ciana ciothe igakorwo cikĩina rwĩmbo rũu atĩ nĩ ira support ũrĩa mamu wao arenda, Ĩ tondũ no magũtwĩra makauga nĩ augĩte ona angĩkana korwo atarĩ ho, broti ĩyo ĩkaheanwo, wanyita? Na rĩu metĩkĩrĩte nginya gũkorwo atĩ mũthenya wao nĩ mekuma mawĩra-inĩ mao na magetĩkĩra gũtũrehe. Ona nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo atĩ mũtumia ũyũ agĩteithĩka. Nĩ njũĩ mahoya marĩa mwana ũyũ kana mũtumia ũyũ marĩhoyagĩra na mwana wake thĩinĩ wa broti ĩno nĩ marĩtararĩkaga magakinyĩra nginya ciana cianyu na njiarwa cianyu. Eroreri aitũ arĩa megũkorwo makĩnyitanĩra na mũtumia ũyũ, mũndũ wothe ũhutĩtie ithenya ta ũrĩa mũtumia ũyũ, mũndũ wothe wanateithia, reke mahoya marĩa mothe marĩhoyagĩrwo mũgũnda-inĩ ũyũ kana mũtumia ũyũ agĩcokia ngatho, mwana wake tondũ arĩ thukuru thaa ici, harĩa kauma thukuru oke igue nĩ maheirwo mũgũnda no kĩarehwo mũgũnda-inĩ ũyũ, mahoya marĩa mothe akahoya mamũkinyĩre inyuĩ. Mũtungatĩri, Ngai akũrathime mũno. Asante. Gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ andũ aingĩ tũrĩ atungatĩri aingĩ mũno no twĩroragĩra, Nĩguo. no we twagwĩta nĩ wokire ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na ũgĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ part of this journey. Ti andũ aingĩ, ti atungatĩri aingĩ magĩtĩkĩra gwĩkĩra ngari maguta, maumio Nairobi moke, na ngari yaku nĩ njũĩ nĩ ĩgũgĩkunda wega, moke atĩ nĩgetha metĩkĩre atĩ mahe mũtumia ũtarehaga mũhothi kwao kana mũtumia ũtarehaga ona taithi kwao, mũtumia matoĩ ũrĩa ahana. Nĩ ũndũ ũcio Ngai akũrathime mũno. Amen. Na mbara ciaku ciothe, tondũ nĩ njũĩ nĩ nyingĩ mũno online, acirũe acirũe wega nginya ũkahotana. Nĩguo nawe baba witũ, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra nginya kuma obici gũtũrehe haha, ma Ngai wa muoyo kũrathime. No twĩrirĩrie gwakinya mĩaka ta ĩyo, ĩĩ, na tũkorwo na ngoro theru na njega o ta ĩrĩa wĩnayo. Nĩguo niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera, mũhore mũtungatĩri. Ĩĩ, ũngĩhotithio tũhoe. Thengiũ mũno, nĩ ndakena onaniĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nyina wa kana nake ũtũgeithie, ũgeithie eroreri, na ũkĩmere ũrĩa waigua na ũgĩcokerie maitũ witũ ngatho, na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Kamaikoroboni kau kagĩkea. Nĩ ndamũgeithia mũno erori a Castro Media, Kikuyu Star na Mũrũri TV na ona Reverend Maina wa OTC. Mbere nĩ gũcokia ngatho kwanza igũrũ kwĩ Mwathani. Kerĩ nĩ gũcokeria Reverend ngatho tondũ ti kawaida ona gũkorwo atũbuatĩrĩire na ona gũkorwo akinyĩtie magũrũ make haha, ĩndĩ ũcio nĩ hinya wa Ngai na wendo mũnene ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Wa kerĩ ngacokeria mam o hamwe na bamĩrĩ yake, hena sister yakwa ona brother yakwa, tondũ rĩu Ngai nĩ atũnyitithanĩtie tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe. Ngamera nĩ wega nĩ gũkorwo maihũrĩtwo nĩ ngoro ĩyo ya wendo, ona rĩrĩa matuĩkire a kwĩrwo nĩ mam nĩ ekũhe young boy gĩikaro, matiatuĩkire a gũkararia. Koguo ngamwĩra nĩ wega na ngera Ngai wa muoyo amarathime tondũ ti ũndũ wa kawaida. O hamwe na eroreri a Castro, ona Kikuyu, ona Mũrũri, ona arĩa mabuatagĩra Reverend wa Maina wa OTC, Ngai wa muoyo amũrathime mwĩ harĩa mũrĩ na mũtikanage kũhingũrĩra channel icio hĩndĩ ciothe, mũcihingũragĩre tondũ nĩ channel cia kĩrathimo, na ndahoya mũrathimwo harĩ inyuothe mũrĩ. Yes, amen. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na nĩ twakena mũno. Rĩu tũrenda kũingĩra mahoya-inĩ, na andũ arĩa makomentaga hau ũru, rĩu ũmũthĩ andĩka comment njega tondũ maũndũ marĩa tũreka nĩ mega, tondũ to wega wa comment harĩa hakĩrĩ horu, na ngwĩciria wĩkaga ũguo nĩ tondũ ndũkoragwo wambĩte gũthikĩrĩria rũgano ruothe. We ũthikagĩrĩria o harĩa ũramenya hau nĩ ũkũhũrithia mũndũ. Nacio mbara cia online icio ititũmakagia, nacio itũmaga tũhote kũhoya mũno. Kwanja ona ndiendaga ikĩrie thikũ 3 citokĩte nĩgetha ngahota kũhoya, tondũ we wamũrĩtwo wĩ wa mwena ũcio wĩkage ũguo, na ithuĩ twamũrĩtwo a kwaragia na gwĩka maũndũ mega ta maya rĩu ũrona tũgĩka. Na mbara ingĩ nĩcio, kwĩ mbara ciũkaga gũteithia, tondũ ona mbara yarĩ gathĩta angĩokire rĩ, ndangĩteithĩkĩte hau arĩ, ateithĩkĩte nĩ ũndũ wa mbara. Rĩu ũngĩaga gũtũhũra tũtingĩhota kũhunjia. Ningĩ rĩu rĩ, nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, caitani rĩ, ndũngĩcemania nake na hĩa atĩ uge ũyũ nĩwe caitani. Aca. Caitani nĩ roho mũru ahũthagĩra agatonya thĩinĩ wa mũndũ, mũndũ ũcio ageka maũndũ ta ma caitani, ũkoragana, ũkarĩpu mwana mũnini, ũkahũra ũndũ ta ũyũ mwega rĩrĩa tũrarathimwo, nawe nĩ kũhũra ũrahũra. Njuge atĩrĩrĩ, ndũgetĩkĩre roho mũru atonye thĩinĩ waku ũhũrithanagie andũ kana ũrumage andũ. Tuĩka mũndũ mwega na mũndũ mwĩhokeku, na Ngai nĩ arĩkũrathimaga. Ithuĩ twendete o thayũ, na rĩu ũndũ nĩ Ngai wagĩtũmbire rĩ, Na agĩtwĩkĩra agĩkĩra ũndũ ũyũ thĩinĩ witũ rĩ, no kinya tũkawaria. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũkiria tiga Ngai, na tũgũthiĩ na mbere. Njoke njuge, tondũ nĩ twaheo broti, nĩ tũkwanjĩrĩria kũmenya ũrĩa broti ĩno ĩgwakwo. Nĩ kũrĩ andũ mahũragĩra thimũ makanjũria tũracanga atĩa, tũkwambĩrĩria atĩa, ngĩmwĩra mwambe mweterere nĩgetha mũtikae gũtũma mbia tũtonete broti, ningĩ tũkore rĩngĩ broti nĩ kwagĩire ũndũ ũngĩ. Nĩ ũĩ ona namba nĩ igĩcenjanagia, wakora namba yumire mwena ũyũ ĩgatwarwo mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu twĩ broti-inĩ ĩyo na haha nĩho tũgwaka, na nĩ tũretĩkia eroreri aitũ othe arĩa mũtũthikagĩrĩria nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na mũciari ũyũ na kamwana kau prophet nĩgetha tũmakĩre kamũciĩ o ũrĩa Ngai egũtũteithia. Na we wĩ hau ũngĩhota kũgũra mabati, uge nĩ ũkwambĩrĩria kũgũra mabati, uge nĩ ũgũita mahiga, uge nĩ ũgũita rori ya mũthanga, wĩ mũhingũrĩre njĩra ĩyo, tondũ baba witũ haha nĩ egũtuonia kũrĩa mahiga maumaga, na nĩ njũĩ tondũ tũtirĩruta bundi kuma Nairobi oke gũkũ, ĩtiguo nĩ ũgũtwethera bundi mwega tũiguithanie nake nĩgetha tũmenye ũrĩa ĩgwakwo, tũcoke rĩu tũthondeke ũrĩa ĩgoka tũgoka kũmĩhingũra, ĩtiguo na ũmenye nĩwe ũgakorwo wĩ chairman hĩndĩ ĩyo. Koguo ũmenye twateithia mũthĩni wa Ngai, na kũrĩ mũthĩni wa Ngai atũragio nĩ Ngai, na Ngai nĩwe mũciragĩrĩra. Koguo nĩ wega andũ acio harĩa twamaruta nawe ũmarũgamĩrĩre na njĩra ĩrĩa yothe Ngai angĩgũteithia. Ningĩ rĩu obici yanyu nĩ ndona nĩ nene, mũrĩ athuri akũrũ matenderete mothiũ mũno. Rĩu haha nĩ njũĩ no tũrĩheo rori ĩmwe ya mũthanga kana thimiti ona kana ibati rĩmwe, na inyuĩ mũgĩteithĩrĩrio ona inyuĩ mũkĩrathimwo. Koguo ũhoro ũcio nĩ mwega. Rĩu nĩ tũhingũrĩirie andũ mũrango wothe, kĩrĩa ũngĩenda kũgũra nĩ ũhingũrĩirwo, na nĩ njũĩ nĩ tũkũhũthĩra mũndũ ũgwĩtwo Castro Media. Nĩ njũĩ show ĩrĩa tũgwĩka rĩ, ngwĩciria nĩ gũkorwo tũthondekeire namba nĩguo ĩrĩa tũgũikia rĩu nĩgetha andũ mambe mone nĩ twanjĩrĩria, na ũhoro ũcio nĩ mwega. No ĩngĩgĩkĩra ũmũthĩ rĩ, ũigue nĩ ũrahĩahĩa rĩ, ũgũtũma mbia ciaku rĩ, ndũrĩ mũhingĩrĩrie, no kwanjia rũciũ kana ũke namba ĩyo nĩ tũkũheana, ĩtiguo ĩ ndũgwĩtwethera bundi na maũndũ macio mangĩ mothe nĩwe tũgũtigĩra. Na mũtumia ũyũ mũkamũroraga nĩ mũtumia mwega na mũtumia wa Ngai. Hau ithe ti hega? Nĩ hega. Nawe waheo tĩri ũndũ rĩu tĩri nĩ irathimo, waragia kĩrathimo. Wĩ twana tũigana? Twana tũna. We ũngĩenda kũmũhikia nĩ wega ũke ũĩ ena twana tũigana, na ti ũmũhikĩrie gũkũ gũkũ nĩ gwa twana, ti ũmũhikĩrie gũkũ, nĩ ũmũhikie ũthiĩ nake na rũracio nĩ ithuĩ tũgoka kuoya. Ũkĩrehe rũracio tondũ ĩtiguo maitũ, nĩ ithuĩ tũkamũkĩra rũracio. Koguo ndũgagĩũke kũmũgia ũke ũkĩmenyaga hena ciana inya na hatirĩ mwana ũronga, nĩ ciana ng'ima. Koguo ũngĩũka wanjie gũthigitha nyina nĩ ũkũhũrĩrwo kũndũ kũrĩkũ? Rĩu wega nĩ ũke ũmũgĩre mũthiĩ nake, na ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega, tondũ mĩaka ĩrĩa akĩrĩ nayo rĩ, ĩto akĩhike. Ũngĩona mũthuri rĩ, mũkũiguithania rĩ, no wega ciana cione igai inene, tondũ na ndũgakĩhikio ningĩ nĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ningĩ tũke kũmwethera mburoti nake. Tuĩke atĩ nĩ tũragwetheire nĩ ũronire mũthuri nake nĩ aingatirwo kwao ndarĩ na mburoti, atĩ tũmwethere mburoti nĩgetha akũhikie. Rĩu hau ndũgatũigĩrĩre mũrigo ũngĩ ma. Nĩ tũkũgeria mũno ũrĩa tũgwaka, na tũgerie mũno ũrĩa kũgĩa na kagombe. Nĩ tuona gũkũ nĩ kũndũ kwega, andũ nĩ mararĩithia mũno, na rĩu gũkũ onawe rĩu ũguo ũraragaga wĩra manĩimba gũkũ tuona nĩ aingĩ mũno na matũiyũkia mũno, ũnyitane nao nĩgetha rĩu, tondũ mĩgũnda ĩno nĩ njũĩ nĩ ciĩbarũa ineanagwo, rĩu ndũkahoya mũtu, ĩtiguo ndũkahoya mũtu, ndũkahoya cumbĩ, rĩu nĩ maũndũ nĩ megũkorwo makĩrĩ mega, ĩtiguo ũcoke ũrĩithie tũgũkũ, karĩaga tũmatumbĩ hau ũguo ũguo, na nĩ njũĩ nginya mwaka ũngĩ tũroka ũgũkorwo ũnorete mũno. Tondũ stress nĩ cieka atĩa? Thitima itigatũgia, nĩcio ici no kũgũithia tũkagũithia, maĩ me haha no kũingĩria. Koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Rĩu ngwĩciria twarĩtie ũguo nĩ ta tũrĩkĩtie. Ũcio nĩ ũkũmũheaga bathi, harĩ ũndũ angiuga. Ĩĩ, geithiai andũ ona inyuĩ, geithiai andũ. Kamaikũ o sawa. Na gaka. Aca. Ona ithuĩ tũgacokia ngatho twĩ ta bamĩrĩ ya Mercy Wanjiru nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Niĩ nĩ anjĩrĩte atĩ ploti rĩrĩa ĩkaheanwo ya Nyandarua Progressive, ploti ĩyo onokorwo nĩ kwendio ĩkendio, mbeca igatwarwo kanitha. No tondũ rĩu nĩ gwakinya ihinda we eheanire rĩ, the better. Tondũ rĩu niĩ ndigathiĩ kwĩra arĩa angĩ atĩ kwerĩtwo ũũ, tondũ ti mũndũ wothe rĩngĩ ũngĩtĩkĩra ũguo. No rĩu tondũ nĩwe weheanĩra rĩ, na indo nĩ ciake rĩ, na ithuĩ nĩ atũgaĩire kĩrĩa o mũndũ agaĩirwo rĩ, ithuĩ tũgacokia ngatho na tũkoiga mũtumia ũyũ waheo mĩri arathimĩrwo gũkũ. Amen. Ndewariana. Ũguo auga. Ũguo auga noguo ngĩauga. Agweta maũndũ mothe. Okay. Thengiũ mũno. Thengiũ nĩ gũkorwo wĩna ciana njega na ciana ciendete Ngai, na nĩ wakĩona mbia ciakĩrĩtwo ciendio itwarwo kũ? Itwarwo kanitha. Na niĩ mũciari oka kanitha-inĩ ndiamwĩrire ahe, na noguo anjĩrire onake, ndiamwĩrire ahe kana kwendio ahe, ndamwĩrire rĩciria rĩu wĩcirĩtie ũguo nĩguo tũgwĩka. Koguo nĩ njũĩ korwo nĩ atungatĩri angĩ ma nĩ kũ divert ũhoro ũcio mawĩke na njĩra ĩngĩ, nake Ngai age gũkena. Rĩu nĩ tũgũkenera Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Rĩu ngwenda tũhoe tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũtigĩtie, nĩguo? Rĩu tũhoe. Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, we mwene hinya wothe, tũgũgũtĩĩa Baba na nĩ tũgũkwambararia nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Kuona mwathani ithe witũ ũhoti waku nĩguo tũrehete gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩ tũragũtĩĩa mwathani na tũgakwambararia. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkũiga bamĩrĩ ya Mercy ithe witũ guoko-inĩ gwaku Ngai, nĩ tondũ wa ũguo monete ithe witũ na makaiguithania atĩ ithe witũ mburoti ĩno Baba matikendia mekĩre mbia mũhuko. Mwathani ithe witũ nĩ monete matuge ithe witũ mũtumia ũyũ Baba, ndakũhoya Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrathimo kĩu ona gĩkeno kĩu bamĩrĩ ĩno yakena ithe witũ reke gĩgacoka kwĩ ndungata yaku hamwe na ciana ciake Ngai. Tũra ũmarathimaga no mekaga maũndũ mega. Tũra ithe witũ ũmatongoragia kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya, mamenyagĩrĩre hĩndĩ ciothe makĩruta mawĩra ithe witũ ũkoragwo hamwe nao. Mwathani me ngari-inĩ, me barabara-inĩ ithe witũ ona me njĩra-inĩ ithe witũ ũromarĩithagia no mamenyagĩrĩre. Mwathani nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ Baba, nĩ tondũ ithe witũ uga mũteithia wa mũthĩni nĩwe agwatagia ngwatio. Bamĩrĩ ĩno mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makũgwatia ngwatio Baba, mateithia mũndũ ũtararĩ na gwa gũikara, mateithia mũndũ ũkoretwo na ihoru mwathani. Na rĩu Jehova nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ ma magegania, nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia. Kĩrĩa matarĩ nĩ ũkũmahe. Ithe witũ gĩkĩ maheana ũromarĩha maita 30, maita 60, 100 kwa 100, nĩ tondũ we nĩ ũrĩhanaga. Weka o ta ũguo ngumo na ũgoci irogũcokerera. Na rĩu Ngai wakwa na mwathani wakwa nĩ ngũgũthaitha ithe witũ Baba, nĩ tondũ wa kamwana gaka prophet ithe witũ Ngai nĩ twakaiga guoko-inĩ gwaku mwathani. A mũthingu tĩri-inĩ ũyũ Baba, nĩ njũĩ ithe witũ ma aũranga mwathani. Ithe witũ tĩri ũyũ ũrĩmwaragĩria kĩrathimo, tĩri ũyũ ũkũmwarĩria gũthoma na kũrĩkia, tĩri ũyũ ũkũmwarĩria maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Mwana ũyũ ithe witũ Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tũĩ nĩ kĩheo ũheanĩte mwathani, na nĩ njũĩ nĩ gĩkũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona itũũra, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Hamwe na ciana iria ingĩ Baba maciaranĩirwo nacio mwathani, onacio nĩ ndacirathima Ngai. A mũthingu maranga tĩri ũyũ Baba, nĩ tondũ nĩ tũgũtiga kĩrathimo gĩaku Ngai, onao mamũkĩre kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona mũciari ũyũ ithe witũ na ciana ciake rĩrĩa mahurũkĩte thĩinĩ wa tĩri-inĩ ũyũ Baba, ndamarĩria kĩrathimo gĩaku mwathani, ndamarĩria ithe witũ ũthii wa na mbere, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũrĩ ithe witũ Baba, tĩri ũyũ nĩ twawarĩria mwathani. Angĩkorwo wanahĩtũkĩrwo nĩ andũ methahĩtie ona kana magekĩra ũndũ mũru haha, ithe witũ rĩu nĩ twaũthahũra na twaũtheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tĩri ũyũ nĩ twawarĩria, nĩ tondũ rĩu nĩ warĩkia kuma bamĩrĩ-inĩ ya Mercy mwathani na wathiĩ bamĩrĩ-inĩ ĩngĩ Ngai Jehova nĩ twawarĩria, ũrotuĩka wa kũmetĩkĩra. Nĩ tũĩ tĩri wanarega andũ mwathani, tĩri ũyũ twawarĩria ũgima wa mwĩrĩ, waragia ũgima wa mwĩrĩ, waragie ũtonga, waragie maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tĩri ũyũ nĩ tũkwambĩrĩria gwaka baba, tĩri ũyũ rĩu nĩ twawarĩria, wĩtĩkĩre gũkũ kũgĩe na mwako thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũgĩe na mwako ũrĩa ũrĩikaragwo nĩ ciana ici, kũgĩe na mwako ũrĩa ũrĩ marĩikaraga makenete, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega, na tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Mwathani, we nĩwe tũcũthĩrĩirie, tondũ we nĩwe mwĩhoko witũ. Mwathani nĩ twagũthaitha kĩrĩa gĩothe kĩrabatarĩkana mwako-inĩ ũyũ Mwathani, Ithe witũ ũrokĩheana, ũrohutia andũ a roho ũrĩa wa gũteithania, arĩa mena wendo Mwathani, Ithe witũ mahutie nĩgetha gĩikaro gĩkĩ Ngai ũguo twahoya baba, tũgoka kũhingũra nyũmba Ithe witũ twakĩte na tũkarĩkia Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũndũ wothe ũngĩhutia baba aheane thimiti yake, ona kana mũthanga kana ihiga kana mũcumarĩ, Mwathani ũrokinyĩrwo nĩ kĩrathimo. Arĩa matarĩ na tĩri Ithe witũ baba, na nĩ mekũnyitanĩra Ithe witũ na ũndũ ũyũ, Mwathani ũromahe. Reke gĩikaro gĩkĩ baba kana mburoti ĩno ĩtuĩke cabi ya mĩtũrĩre yao, ona ũrotũma magĩe na mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na wĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩa wĩkaga Ngai nĩ tũĩ nĩ manene. Rĩu nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tũrĩ na wĩtĩkio atĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ baba a mũthingu nĩ tũgwaka, na nyũmba ĩrĩa tũgwaka Mwathani haha Ithe witũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũtongoria na nĩ ĩkũrĩka nĩ tondũ wa wega waku. Na rĩu ũguo nĩguo twahoya, tũĩ Ithe witũ nĩ ũigua na nĩ ũkũhingia na nĩ ũgwĩka maũndũ manene o hamwe na marĩa tũtanakwĩra Ithe witũ nĩ ũmoĩ. Rĩu ũguo nĩguo twahoya, twetĩkanĩria ithuothe atĩ nĩ waigua na nĩ ũkũhingia. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen, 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 amen. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ aigua ihoya ritũ, na nĩ njũĩ ihoya rĩu Ngai aigua, nĩ njũĩ nĩ ekũhutia andũ a roho wa gũteithania. Na nyũmba ĩno ĩrakwo haha ndĩrakwo njikarage kana andũ aya me haha maikarage, nyũmba ĩno ĩrakwo mũtumia ũyũ aikarage na bamĩrĩ yake. Ona ndirĩ ndĩrakũmenya rĩtwa, wĩtagwo atĩa? Mary. Okay, tĩri ũyũ Mary nĩ twakũhe. Mũciari ũyũ aranjĩrire ekũnengera tĩri ũyũ ta mũtungatĩri na niĩ ngũhe, na niĩ nĩ ndakũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tĩri ũyũ ũtuĩke wanyu na nĩ tene na tene, na gũtirĩ mũndũ ũkamũũria kĩũria, tondũ mamũhe na ngoro theru na nĩ mwaigua ũndũ ũcio. Mwĩtũrĩre haha na gĩkeno, na maũndũ marĩa mothe mũkwenda gwĩka mwĩke mũiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai. Na Ngai angĩkamũtongia mwende gwaka nyũmba ingĩ na maũndũ mangĩ manene na burati mwende gwaka haha, Ngai aromũtongoria maũndũ-inĩ macio mothe. Na rĩu ũguo nĩguo twahoya tũiguithanĩirie ithuothe atĩ nĩ ũkũhingia Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen, amen, amen. Rĩu tũgũcoka harĩa wabici mũtungatĩri nĩgetha makorwo makĩrĩkĩrĩria process, nĩgetha tũkorwo tũkĩinũka rĩu tumĩte o Nairobi, ũguo no nginya tũgĩcokerere. Toya thimũ ĩno ĩ, oya thimũ ĩno, teng'erera maguta harĩa kaĩ warenga. Oh. Okay, nĩ wega tũtige twaita maguta. Maretana? Sawa, reke tũrĩkĩrĩrie. Mere magarũre ngari. Ũkaga na ngari. Ithuĩ nĩ twakena mũno, kũndũ gũkũ nĩ kwega biũ na kwĩna kĩrathimo kĩnene. Rĩu na tiga rĩu niĩ na niĩ nĩ gũkorwo ngĩheana ndũmĩrĩri mũno na gũthiĩ mũno kũndũ kũingĩ, ingĩoka gũikaraga gũkũ nĩme. Ũrĩmi wa gũkũ nĩ Mũtumia ũngĩ wanjĩra gũkũ ũrĩmi ũkoragwo wĩ sawa, gũkũ ndũkahũta na ndũgathiĩ kũhoya. Arĩa managũthinĩkania Ngai nĩ okĩte. Mũhunjia Koherethu akiuga o ũndũ na ihinda rĩaguo. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa heho na rĩa ũrugarĩ, kwĩ ihinda rĩa kũrĩra, kwĩ ihinda rĩa gũkena. Ĩĩ, rĩu we wĩ gĩkeno-inĩ. Hana ndekũrĩra rĩngĩ, ona okorwo nĩ ekũrĩra, ekũrĩra ma gĩkeno tondũ Ngai nĩ aiguĩte. Rĩu we ona okorwo rĩu nĩ ũkũrĩra, ũrĩre ma gĩkeno. Na twarĩkia nyũmba ĩno ndĩkagĩa kũrĩo. Na niĩ niĩ kĩrathimo gĩakwa kana maguta makwa ti ma kũhunithia, na ndirĩ mũndũ ndĩ ndahoya nake Ngai akaga kũmwĩkĩra. Koguo wĩtĩkie na nĩ wona na ũtuĩke mũndũ wa kanitha, ũjoini kanitha ĩrĩa ũthomaga gwa kĩroho kana nĩ mũtaratara gwa kĩroho. Ona ĩno ĩhana o kĩroho, ĩno ĩhana ya kĩroho, ĩĩ ĩhana ya kĩroho. Kwanja wewe wĩna kĩrathimo, imagine warigania na kanitha, kanitha gatarĩ ũtonga. Ĩĩ Rĩu we rĩu no ngĩikara wega. Rĩu nginya no ũkore ũtuĩtwo kĩrĩa turecara kũrĩa. Tondũ rĩu nĩwona no gũkĩra haha nĩ mariugaga ũyũ ndangĩthiĩ na mbia citũ no gũkĩra tũgũkĩra. Koguo rĩu Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Ĩrehe ũguo. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega, maguta nĩ marĩ hinya. Kũrugagwo na maguta irio ikarĩka. Citarĩ maguta, cabaci ndũngĩruga ĩtarĩ maguta. Na ithuĩ ũndũ ũyũ tũtingĩhota tũtarĩ na maguta. Tondũ Ngai maguta marĩa atũitĩrĩirie, marĩa atũitĩrĩirie tũtaciarĩtwo twĩ nda cia maitũ. Na marĩa twaitĩrĩirio nĩ ndungata. Nĩmo rĩu twaria kĩrathimo kĩa Ngai namo haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maguta maya no ta marĩa ndamũrirwo namo. Na nĩ marĩ hinya na nĩmo mamũraga ndungata cia Ngai. Rĩu nani gĩikaro gĩkĩ tĩri ũyũ ũmwĩtĩkĩre rĩtwa-inĩ rĩa Ithe Ngai na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Rĩu maguta twĩgũita gũkũ nĩ kĩrathimo. Ona maitĩka ndaigua ta ndoya ũguo. We kwĩna Ngai. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Ĩni. Twaria kĩrathimo rĩu no tũthiĩ na inyuĩ andũ a online tũmwendete Ngai amũrathime. Twanjĩrĩria kũmwĩtia mbia cia gwakĩra mũciari ũyũ mwĩtĩkĩre. Na nĩ njũĩ kamũingĩ rĩ koyaga ndĩrĩ. Amen. Asante. Ũcio wa Mĩrĩ hau social media na nĩ twacokire tũgĩũka kwa mũtumia ũyũ kũrĩa agĩikaraga nĩ kũrĩa marĩ tene gwa cũcũ wao na tũkĩona ona nyũmba gũtirĩ koguo nĩ kũheo arahetwo ha gũikara nĩ mũndũ na rĩu handũ ũhetwo gũikara na wĩna ciana inya rĩ nĩwona wĩna thĩna mũnene mũno ndũrĩ na gwa gũthiĩ na rĩu Ngai witũ nake aragĩtema njĩra na nĩkĩo twĩrutĩire tũtarĩ kĩndũ tũraheo nĩ mũndũ twaiga nĩ tũkwĩrutĩra nĩgetha tũke tũnyitanĩre hamwe nake. Koguo nĩ tũkenete mũno. Thank you very much. Mamu nawe nĩ ũgũkĩaria. Niĩ naniĩ hakwa Mercy Wanjirũ wa Kamau nĩ ngenete nĩ ũndũ wa kamĩtĩ ya mũgũnda ũyũ wa Nyandarua Progressive Agencies tondũ nĩ matũrĩte maikarĩtie mũgũnda ũyũ na hingo ciothe rĩrĩa ndamakaĩra ndĩna problem ya mũgũnda ũyũ nĩ manjĩtĩkaga. O ta ũrĩa Wilfred Maina wa OTC oiga, niĩ ũndũ ũyũ ndawonire media-inĩ ya andũ aya na rĩrĩa ndonire na ngĩona nyũmba ĩrĩa Mĩrĩani araikara na twana twake ngĩigua kĩeha na akĩaria akiuga nĩ kwa nyina korwo no mone mũndũ ũngĩmahe handũ hangĩkorwo he hao matarĩ mũndũ ũngĩmoria kĩũria no makene. Rĩu nani nĩ ndakoretwo tĩri ũyũ nyamũrĩire Ngai na ngoiga nĩ ngũhe Ngai arĩ indo ciakwa ona nĩ ndatangathĩte kwendia na rĩrĩa ndonire ũhoro ũcio ngĩkanja ũhoro wa kwendia tondũ ona mbeca icio ingĩatwarirwo nyũmba ya Ngai o kũrĩa Ngai angĩanjathire ndware no kuo ingĩatwarire. Ngĩkĩigua ũndũ ũcio wanyita na ngiuga nĩngũhe nyina wa young prophet mwana wake nĩ prophet kamwana kanini mũno kena 14 years ngĩgĩtua nĩ ngũmahe na ngĩmera ngĩra andũ a media niĩ ndigoka hatarĩ na mũthĩnjĩri nĩgetha arute igongona rĩu niĩ ndĩmũne nake anengere Mĩrĩ Ann. Noguo nokuo tweka na nĩkĩo twaikara tondũ wĩra ũcio no nginyagia tũngĩaruta na atherie kĩea kĩu na anyamũranie niĩ nakĩo na nĩgetha acoke ahoe andũ a wendi mwega nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ gwakĩrwo ha gũikara na twana twake. Thank you. Thank you. Twakena mũno na niĩ ndakũnengere. Wamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na ũthiĩ kũnene na ciugo iria ciothe ciagwetwo nĩ athuri aya ciugo icio irotuĩka kĩrathimo harĩ we. Amen. Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũka ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe tũtingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani ũrĩa tũngĩenda ũmenye ithe witũ nĩ ũmenye atĩ nĩ tũkwendete na we Mwathani nĩ tũĩ nĩ ũtwendete nĩ tũmenyagĩrĩre kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya nĩ o tũrĩa kĩbungo kĩa rwĩmbo gĩatwĩra we Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ twakinya itĩna rĩngĩ Mwathani twaingĩra obici ĩno Baba nĩ twakena ithe witũ nĩ tondũ wa ũguo ithe witũ twaria noguo ithe witũ athuri aya Mwathani matuĩka a kũhingia kũringana na hinya na ũhoti ũrĩa ũmahete wa obici ĩno Mwathani ũromarathima no meke maũndũ mega thengio ithe witũ nĩ tondũ tũtinatangĩka Mwathani tũtinorio ciũria iria andũ moragio makahĩngĩcwo Mwathani twaranĩria nao matũiyũkĩtie na ithuĩ tũkamaiyũkia Mwathani ũromarathima no mekage maũndũ mega chairman hamwe na obici yake ona members arĩa angĩ othe Mwathani ũmarathime nĩ tondũ wa wega waku athuri aya mongerere mĩaka ya gũtũũra nĩgetha matungatagĩre mũingĩ Mwathani o toguo wonete nĩ magĩrĩirwo gũkorwo maikarĩire itĩ icio Mwathani narĩ korwo atũnengere bũrũri witũ andũ mahana ta aya Mwathani ithuĩ to tũkene Baba na tũkwambararie na githĩ gũtirĩ andũ mararĩra nĩ ũndũ wa mĩgũnda yao yendetio nĩ obici o iria Baba irutaga taitũ Mwathani twagũthaitha Jesu nĩ tondũ wa wega waku na hinya waku tũngĩona bũrũri witũ wĩna athuri ta aya Baba no tũkene na nĩ tũĩ arĩa matunyĩtwo indo ciao matingĩrarĩra we Ngai wa arĩa marĩ muoyo tondũ we wĩ Ngai wa ũtheri nĩ njũĩ nĩ ũkũrehe ũtheri mĩtũrĩre-inĩ ya arĩa manacaya nĩ tondũ wĩ Ngai mwega hinya ũyũ wĩ haha na wendo ũrĩa menaguo twaũtũma obici-inĩ ciothe cia mĩgũnda Baba ithe witũ ũiyũre thĩinĩ wao nĩgetha mateithagie arĩa marabatara ũteithio gwaka o ta ũguo Mwathani ngumo na ũgoci ũrogũcokerera rĩu tũgĩtiga athuri a Mwathani na ithuĩ tũkiumagara ũromaikaragia magĩthiĩ mĩciĩ-inĩ kwao marathime na bamĩrĩ ciao na ithuĩ arĩa monire tũkiuma mĩciĩ tũgĩcoka ithe witũ reke matuone na twakinya mĩciĩ no tũgũcokeria ngatho na tũgũtĩe nĩ tondũ wĩ Ngai mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia amen. Ithuĩ nĩ twakena mũno twaiga Ngai amũrathime chairman thank you rathimo mũno ũhoro wa taitũ rĩ twakena mũno ũhoro wa taitũ rĩ tũtinakiria auga nĩ twerwo aiga taitũ ciĩ njĩra taiga nĩ egũthondeka kaũndũ kangĩ na ĩrĩhagĩrwo 8,000 gũkiria ũguo nĩ kuga rĩu tũgũtũma marĩtwa tũgũtũma rĩtwa rĩake rĩu rĩaku rĩtigũtũmwo na nĩ andũ arĩa othe me mbarabu ĩyo gũtirĩ mũndũ wĩna taitũ othe nĩ gũtũma tũratũma arĩa taitũ iria twambĩrĩirie kũruta nĩ cia kahũa-inĩ na nĩkĩo warĩ na ĩmwe rĩu koguo cia kahũa-inĩ nĩ ciarĩ kuo no ici ingĩ citiumĩte na nĩ ikuma na ĩgũkiuma na rĩtwa rĩake angĩenda kwambĩrĩria gwaka no anjĩrĩrie ona rĩu angĩenda kwambĩrĩria gwaka shamba ni yake taitũ no ũkũrĩha ĩyo ndĩna thĩna ĩyo ndĩgũkorwo ĩrĩ agenda nene kahinda-inĩ gaka tondũ nĩ kĩrĩa ĩragĩka atĩ twakena mũno na twacokia ngatho na no ndakena nĩ ũguo mũthikagĩrĩria mũrathimwo mũno na rĩu kĩrĩa makĩria kĩrĩa ingĩũria ndagĩka ĩno rĩ tondũ tũnyamũ tũtũ ũrĩa tũhana no ũkona ũguo ona station ihana rĩ mũkuonekana kũ kana gũkuonekanĩra nĩ social media na rĩu toguo waigua Castro Media, YouTube, Facebook na nginya TikTok, Murori TV The same, Facebook, YouTube, TikTok, Kikuyu Star TV, YouTube, Facebook, TikTok, na nginya kwa Prophet Maina wa OTC nĩ mũkuona video icio. Tũkoragwo thimũ-inĩ cianyu. O hau tu ũkwandĩka hau Castro Media, ũmĩone hau, wandĩke Kikuyu Star. Castro Media. Castro Media. Thank you. Na Mũrũri TV, nĩwona ta ĩyo ekĩrĩte t-shirt. Mũrũri ũcio. Ũcio, ũcio. Tũrĩroraga rĩ. Wow, thank you. Na nĩ mwĩkĩte wega gũtangatha. Tũkuoya. Haya.